MCA wa wodi ya biashara kaunti-ini ya Kiambu ni yukitie gituro kia muikariri giti wa kiungano kia maMCA ma kiama kia Jubilee bunge-ini ya kaunti ino. Micemanio ya kiungano giki ikoragwo iri ya bata makiria hari kunyitithania matua maria mahitukitio ni utongoria wakio. MCA uria unyitirire giturwa giki arikoragwo akirutithania wira ikinya gwa ikinya na muhuri wa mucarica na mutongoria wa aria aingi gukinyaniria cioneki ici. Akiaria thutha wa kwamukira marua ma guthukio giturwa-ini giki, Elijah Njoroge augite ni ataukiirwo wega kibarua kiria kiri mbere yake. Wira wa mbere uri kuiguithania miahu yothe ya bunge ino makiria iria irathugunditwo ni mirugamo miruru ya uteti na ndereti itiganite. Na njuge ni kuruta wira kuringana na wira uria hetwo na watho uria wothe hetwo kuringana na katiba ya Jubilee. Na njuge ati wira witu ta Jubilee ni ku make sure ati maundu maria mothe tweririe andu, maendeleo mothe maria tweririe andu na agenda iria ciothe twerite andu twika campaign ni twacihingia thiini wa Kiambu County. Na agenda ya keri yake ya giti giakwa ni gutigirira ati andu othe mathuritwo ni kiama kia Jubilee na manominated ni Jubilee party ni maruta wira uria kwagiriire na ni makinyaniria maundu maria marendwo ni kiama. Elijah Njoroge aroretwo iguru onekane uria egukinyaniria bata wa giturwa giki ta uria gitariirio katiba-ini ya kiama kia Jubilee, na muno makiria aikitio kigeranio-ini kia gucokaniriria bunge ino hindi ciothe na gutiririra cioneki cia kiama kia Jubilee kaunti-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.